ikaga search ya mundu ucio waku o gu confirm ati bado no waku. Riu mundu ikaraga nyumba ya nene umuthi arareanira na aria mohetwe haha ndiramenya uria wina munyaka umuthi nu. Shesheni ya Inoro TV. Tuesday njega mwiroreri tukana Jumaine njega ino ya mweri 16 mweri ni wa June 2026 gatho ni undu wa kurugama hamwe na ithuĩ gutwaranaga na ithuĩ na gututua session namba 2 Inoro TV ni tucokagia gatho thutha wa sister station Citizen TV. So hwaino wa muthenya wa muthi tukukorwo tukiarĩrĩria mĩthemba ĩtiganĩte ya guturwo ni mutwe. Twe studio tukuranagia atiriri ni kurĩo ni mutwe kana ni guturwo ni mutwe. Ni haha ku mwiroreri utwire hita ũngĩ no korwo ni oi translations makiria gutukira utwire kana ni kurĩo ni mutwe kana ni guturwo ni mutwe. But basically tukwarĩria mĩthemba ĩtiganĩte nigetha ũngĩgwa mutwe ni watura more than thikũ igĩrĩ tiga kũnyua tũtawa. Nikĩo twĩna Dr. Rose Thu hwaini na nigetha tuote kwarĩrĩria mĩthemba ĩtiganĩte ya guturwo ni mutwe. Ndaikara ndaririkana karwĩmbo Njũgũna wa Irimũ na mũndũ gwĩtwo Gakenia Kairĩtu na tagwati ũcio Njomo wa Nyathira ira megũtũ imitate haha taki. So aratakwa na my colleagues I Inoro FM barikiwe sana na asanteni ona inyuĩ nĩ gũtũthikagĩrĩria. So Dr. Rose karibu sana. Thengi wa mbui na ngageithia mwiroreri witũ hwainĩ wa ũmũthĩ ngamunyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya ũria ndagĩtarĩ. Ũmũthĩ turarĩrĩria ũhoro wa ũgwa nĩ kũrĩo kana nĩ gũturwo nĩ mũtwe. O ũrĩa ũkauga mwiroreri turarĩrĩria ũhoro wa gũturwo nĩ mũtwe. Yes. Na gwicirio noguo tũrĩrĩa raini ũmũthĩ he mũndũ ũraturwo nĩ mũtwe na nĩ aratwĩrorera tondũ gũturwo nĩ mũtwe nĩ ũndũ very common na nĩ ũndũ tuonaga mũno kũu mĩciĩ-inĩ nginya thibitarĩ-inĩ. Nĩ ruo rũmwe rwa marĩa makoragwo me common mũno. Mũndũ at some point nĩ arĩarĩo nĩ mũtwe. Ona tũngĩũria tuagua tũngĩra andũ moe moko igũrũ arĩa mararĩo nĩ mũtwe thaa ici kũrĩ nao maratwĩrorera na nĩ mararĩo nĩ mũtwe. Kũrĩ ũrarĩagwo nĩ mũtwe ira, kũrĩ ũrarĩagwo nĩ mũtwe kiumia kĩhĩtũku. Twĩyũria atĩrĩrĩ nĩ kawaida kũrĩo nĩ mũtwe. And especially ngurie by the way tukĩambia hau rĩ ũguo kwĩna heho nĩ ndiũ kana nĩ sinuses kana nĩkĩ kwĩna heho hĩndĩ ciothe no mũhaka kamũtwe ũgũkora nginya rĩrĩa kwara riũa mũno ningĩ. Ũguo mũtwe nĩ ũndũ very common na nĩ ũtirigagwo nĩ maũndũ maingĩ mũno nginya environment ĩrĩa tũraikara na maũndũ maria tureka ũhoro wa mental health meciria. Twĩyũria atĩrĩrĩ kũrĩo nĩ mũtwe nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũtũhahũra kana no kũnyua maĩ na gũkoma arĩa angĩ mauga ũnyue kahũa. Waigua ndarĩo nĩ mũtwe ũguo ndendaga gacai ndarĩo nĩ mũtwe ũguo ndĩrenda kĩna arĩa maheagwo kĩndũ marenda gũkunda kĩndũ arĩa angĩ mabataire kũgucia gathigara. Mũtwe ũkoragwo na kũrĩo nĩ mũtwe kana gũturwo nĩ mũtwe andũ mena ndawa nyingĩ mũno mena cio thĩinĩ wa mũciĩ. Mũndũ twenda twĩyũria atĩrĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũikaraga ũkaguthũkĩra ndawa ĩyo nyuaga nĩ ũndũ wa kũrĩo nĩ mũtwe. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkiraga ũkaigua nĩ ngũnyua kahũa tondũ mũtwe nĩ ũrandura. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkiraga ũkaigua nĩ gũkoma itakomete nĩkĩo mũtwe ũrandura. Wetha excuse ya kĩrĩa gĩatũma mũtwe ũgũture. Nĩ hakinya ũkaigua na tondũ nyuaga gatawa gaka ngĩra chemistry ũmũthĩ nĩ ngũbatara gũthiĩ thibitarĩ ndorwo. Ũguo nĩ twenda kũmenya gũturwo nĩ mũtwe kũrehagwo nĩ kĩ na nĩ kĩ kĩratũma tũgũthingate atĩ ndũkae gũikara mũciĩ o mũthenya ũmeragia ndawa cia kũrĩo nĩ mũtwe kiumia gĩgathira kiumia kĩngĩ mweri mĩeri ĩrĩ mĩaka. Andũ mauga niĩ ndĩagwo nĩ mũtwe niĩ ndĩagwo nĩ heho ĩyo nĩ inegene rĩu nĩ spray ĩyo wehaka. Twenda tũtigithũkanie kũrĩo nĩ mũtwe gwa kawaida na kũrĩo nĩ mũtwe kũrĩa turauga atĩrĩrĩ aca haha nĩ hakĩria nja no gũthũka thibitarĩ. Good. So mwĩroreri ngũririkanie twĩ live thĩinĩ wa YouTube ona nginya thĩinĩ wa Facebook page ũrĩa ndagĩtarĩ wa Melaika ũguo. Cokorikana nĩ tũkoragwo TikTok na page Inoro TV ciothe na nĩ cikoragwo cie verified. Yes nginya Inoro FM no gwitũ gũkũ. So ciothe nĩ ũkũhota gũtũrũmĩrĩra na njĩra ĩgwĩte. So Dr. Rose tarĩngĩ no twambe tũrore atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ types of headaches kana mĩthemba ya gũturwo nĩ mũtwe nĩgetha twarora ũyũ ũgatwĩra ũrehagwo nĩ ũũ ũrehagwo nũ. Nawe mwĩroreri ũkorwo gĩthiĩ thĩinĩ wa 22488 nĩgetha ũtwandĩkire nĩ ũkoragwo na thĩna wa kũrĩo nĩ mũtwe wĩcirage tũrehagĩrĩrio nĩkĩ kana tũcũngagĩrĩrio nĩkĩ.
Wambere tuge kuria guturwo ni mutwe ni kihasa nikiko githie na mbere rauga ndiraturwo ni mutwe mutwe wanjitie haha ngingo kambata ndikatwite muthuri arirwo niwe kiongo kia muci mutwe ri rauga ni urario ni mutwe ni kihasa kiratura tombo guo mwenyewe uria wi thiini wa mutwe waku ndutura tombo nduiguaga ruo tombo ndutura no ri the brain itself no ri kwina membranes iria twita meninges na kwina mikiha ya gutwara thakame kwina mikiha iria twitaga nerves na kwina muscles tunini thiini wa kiongo giaku nginya guku matoini nake na kuria maitho-ini thiini riu muscles icio na nerves na mikiha ya thakame na meninges icio tauga membranes icio nicio ikorwo igitura ruo rumanaga na part icio cia mutwe not necessarily tombo guo mwenyewe twambe tunyite uguo ni gukora riu mundu no auge atiriri ni ndiraturwo ni mutwe mundu ni akuona igua kigota kiranegena kwiri twitaga throbbing pain ukaigua kiraikaikania uguo agua kiraikaikania uguo kiongo kiu uguo ni ruo rumwe ruria mundu aiguaga ringi andu maigua maraigua ta kiongo kina ka band nita wikirite ka elastic band nita wohete kiongo gagathiurukiria mutwe igua kiri tight uguo kiongo kiu ni kinyitanire hari ungi kuigua igua kiongo gikiritu rire muga cranial headaches ni cranial headache cranial ni kuga mutwe uguo ni ku thiini wa kiongo uguo ni ukora mundu ni arauga ni arigwa kiongo giothe ni kiritu igua kiongo gikiritu hari mundu na utauga ni guturwo igua kiongo gikiritu kana kaigua ta lightheadedness uguo ndaigua ta nguigua githiurura head discomfort eho to nginya ko hasaniruo uguo he kuigua kiuritu kiu kana kuigua ta hena a tight band hena kuigua lightheadedness maundu macio mothe mundu no describe ta guturwo ni mutwe twiyuria atiri niki gituma mundu aturwo ni mutwe tondu ni undu very common ni guturwo ni mutwe guku niki wa mbere ri guturwo ni mutwe kwenyewe ri no ukorwo ni murimu guo mwenye headache niguo murimu waku uguo ni kuga atia no mutwe uragutura na twarora mwiri ungi wothe onawe wethikirie guti andu hange na thina thina urio mutwetu na no kiongo tu kiratura nduna symptom wingi yothe yo meitaga primary headache ni muthemo bomwe wa guturwo ni mutwe primary uguo ni kuga atia thina ucio raumana na urio kiongo-ini tu ndirauma guku kungi mwiri-ini uyu ungi tondu kuri ungi twitaga secondary headache ni kuga atiriri urariho he thina kuturwo ni kiongo ni dalili ya murimu ungi uraturwo ni mutwe tondu kwina murimu ungi thiini waku gukora mundu ena homa ni aturwo ni mutwe mundu ena sinusitis ni aturwo ni mutwe mundu ena high blood pressure ni aturwo ni mutwe sukari wathi kana wathi iguru ni uraturwo ni mutwe mundu ena at the extreme cancer ni aturwo ni mutwe mundu ena stroke ni aturwo ni mutwe in short ri mundu murito ni aturwo ni mutwe in short ri kwena murimu thiini wa mwira kana infection kana ni growth kana ni ici twitaga non communicable diseases akina lifestyle diseases brain tumors thina wa thyroid thina wa maitho thina wa mato by the way tukurana na maitho atia kana ni dawa fulani onyuire kana ni andu aingi ni indo ingi matumirire hena gitumi kingi kithi mwiri waku kiratuma mutwe waku uture uri ta dalili ya ati kwina thina thiini wa mwiri na tugaga okohe kiheo kirene Ngai atuheire ni pain ruo ni ruo ni kiheo Rose ni kengwira ni kiheo ni kiwambui cancer tuga ni painless ni kiandu moka me stage 4 ni ndu wakwa tondu nduraigua ruo rukuruta gitanda wa mbui ugatengera thibitari ungiturwo ni igego wa mbui ukuoya nginya sick of tondu ngiota gukawira no gikohe na kaoibo handu na gatiragutura ri ugo kama undu maria mangi mothe nginya riria gagatura ririo maguru magakwira tatengera thibitari tondu ruo ru ndungikara ugo ruo ni kiheo tondu ni sign atiriri he kindu kirabatara kuheo attention thiini wa mwiri waku no guke attention ri ni guguthuka ta warning sign na nikoraga andu 90% andu aria maroka thibitari mukaga ni tondu wa ruo ruo o haria ruri hena ruo o gitumi kira kirare ruo hena gitumi na nikio dagitari mwa tuthomithagia ni orthopedic surgeon etagwo Dr. Murira ungiathira kumuhe management ya mwiri na ndukugweta pain medication akwa you have not treated the patient ndumuthondekete tondu no ngimuhura mbica cigana ate na ucio ni thina umwe kona dagitari aria nene muno
kurora the big picture. Yes. Ariganiro umana ruo akuhe panado. Sorry, akuhe dawa ya ruo. Nona akuhe dawa ya ruo ri. Akuhe dawa ya ruo ri. No ahorera. No uriganirwo ati haumana thina ungi muno. Kabla tutana kuhe diagnosis iria nene kiritwa kiri utangihota guthoma ri. We ni ruo rukurehire. Uguo ni ndakuninira ruo ri. Na nikio ukora mundu na no ni ndiguthi kwi ndagitari ucio munene urarigo niki kiratuma guthi kwi ndagitari munene to ni ndoka kuri o ni heaga ndawa ngaho ni ngwirire uhoro wa uria andu a kijiji kuria washerirwo matura ni matete marigitari dispensary muno ati nginya ugaga ona korwo muradwara ko tugetere gikiria na korwo muradwara Nyahururu ni mwambe mujitire mwambe mudware ku ndagitari ucio athecadaga kuhona menye you know and sometimes ukarigwo believable wa ku address symptoms na ndari na option nyingi cia gutuma rabu na we arenda guthike niki kiuru nawe ni gukorora kwenda gukorora gwathira niki kiuru ni guturo magataburu githemba kiu then Rose homa no itume mundu aturwo ni mutwe andu ni meciragia riri ta homa tita murimu nginya rimwe no ugie homa utire wira andu mogeci ni homa tu homa ka fatarite gukorwo ati ndaroka wira kana tindi agitura ni murwaru people assume homa but ni ta ni ndi ndore kuhotererio ni homa ingenyita like kuri kora nginya mutu ni muriri muno ni ara nose bleed ndari na appetite ena urugari muingi muno wakora mundu ucio ni ara muno go function nona na ni homa tu uguo ri ni turauga atiriri mundu no akorwo akirio ni mutwe tondu ni mutwe wena thina primary headache kana ni handu hangi thiini wa mwiri hari na thina na kuri guturwo ni mutwe ri ni dalili ate kwina murimu ungi thiini wa mwiri nicio tureta secondary headache twiyuria atiriri primary headache ici ni iriku ni iria andu mauga na ngoragwo na migraines migraines ni kurio mutwe ni primary headache ni iria tugie primary headache thina ucio uri o mutwe tu nduri thiini wa mwiri uyu ungi na ni ukoraga ici tureta primary headache nicio andu mauga ni ndiagwo ni mutwe muno mundu ucio ni athire thibitari akihurwo mbica agithimo blood test pressure yake i sawa kila kitu gi sawa no mutwe ni umuriaga icio nicio twitaga primary headaches uguo migraines ni imwe ya primary headaches mundu wina migraine aiguaga ta maingi ruo rwa migraine ni ruo severe mutwe ni urakukaria wega pio na mutwe ucio ukaga mwena umwe maingi thutha wa ritho ukaigua ni uraigua mwena umwe wa uthio ni wa kiongo ni uragutura nita uringi uko mwena uyu ungi na ni ukora mundu ucio nginya ni araigua ni araira ngoro ni arenda gutahika na hideo arario ni mutwe ndaenda utheri na ndaenda inegene mundu ucio enda handu hahoreru hakirite ki atakire ukire tu mundu ucio ndenda kuringithio kana kuigua kindu uhorere ni horeragio ni ndawa ndawa iheanagwo ni ndagitari ukahota kumeria niguo thina ucio kanyihanyiha niguo primary headache ingituga ni ria twitaga tension headache tension headache niyo kurio ni mutwe kuria common muno ino tuona ya kawaida tino walio ni mutwe muthi waikara meri ingi tandatu no waturwo ni mutwe iyo niyo twitaga tension headache ukuigwa mutwe ni uragutura wothe yani generally kigo giaku ni kiragutura na ni kwari undu ucio ni ugutirigwo ni tumaundu tuingi ni thafari uthire wanoga muno ni wario ni mutwe ni mayo tananyu uria nyuaga ni wario ni mutwe nduna koma uria komaga ni wario ni mutwe ni warakara muno ni wario ni mutwe nona maundu ma kawaida ni uramenya no ugo ndaigua hagurio ni ria jina muno kana ni ndahurwo ni ruhuho muno ni ndario ni mutwe na maingi mutwe ucio wahuruka hando kauma ruhuho-ini wathi hando wa muri uigua kiongo ni kiahorera oko ni kunyota ta wanyua mai ri kiongo gikahorera aria manyua ni chai oko nda kunyuta chai kiroko mutwe wajia kumuria nyua chai mutwe no atiga kumuria in short tension headache diko severe ni headache manageable na tonginyo merie dawa cia ruo wacenjia kiria kiratrigger no ahorera na ringi tuta cluster headache iyo diko common muno no ni very severe pain ni ruo kiongo kirakuria proper ndungiota nginya go function na wako ritho riria affected ni ukamwe no mona ritho ni rirarira nginya rine tunihireire iyo tumitaga cluster headache ona ndiri gitumi no gukayukaga no yo ni specific na ruo ruingi muno na no nginya uthi kwindagitari niguo akurore amenye kana he kindu kirame cause niguo hote guguthondeka uguo icio twacita primary headache migraine tension headache na cluster headaches twina ciuria very relevant yani really real maundu maria mundu ageragira muthenyai haya wambo sasa mimi nataka kujua nywele yangu ikimea tu kidogo ninapata niko na shida ama nasikia ni kama kichwa yangu inaanza kuuma lakini wakati ninanyoa kichwa yangu inarudi nomo yes haria ndo maingi jiguaga nikio tauga kwina kindu ta tension headache
mundu maso ciake cia scalp cia ngothi ino ikavite kiongori citirenda kuhutithio ona hari mundu angithi saluni ingire dry-ini kana angitumwo sate-ini kwi mundu tatumagwo njuiri atumwo no amiamburire ni uria guturwo ni mutwe maso ciake na nerves ciake ni very sensitive citirenda kindu kira gucia uguo wemenya uguo ri ni umenyaga ndikwenda ni kindu ngi-eliminate tucitaga modifiable factors aikoni ni undu ramenya nie ndatuma kina kana njiri yakwa yaraiha nigua baba itu twikorauga nderu ni iramutura cianeneha it's the same phenomenon uguo he mundu tangi tolerate scalp yake ngothi yake ri muscles yake cia ngothi ino ri na citingi tolerate njuiri uguo njuiri icio cianeneha ukaigua ni araturwo ni mutu uguo the best thing ni kumenya ino ni trigger uguo kabanjika ri nyenjete njuiri yakwa kana ko ni gutuma ndiretumaga kana nditumaga style ino kana ndireingiraga dry-ini aiko yo ni trigger ya kulio ni mutwe. Okay. Haya Wambo, mimi naitwa Susan kutoka Narok. Alafu naumangwa na kichwa sana na ni kama kifua ama nikiwa na stress na nimekunywa madawa hadi imekataa. Inaniumanga sana. Shida ni gani? Sasa niko na miaka 26. Good. Nerekaga ni kugatiriri. Wabere hena triggers. No ikorwo iri migraine. Tonone na triggers. Heto maundu arauga ariria na stress. Yes. Na kana na githuri ugiko wi murwaru ni ugukorwa headache ni iroka maita maingi. Ugu he kindu twitaga triggers ginya cia migraine. Yes. Mundu uria tauga ni akona thina wa kurio ni mutwe kahinda kanene. Ugu ni kuga ate he mundu ungikora nditwo ni mutwe miaka 10. Nona iyo ni migraine to tikindu scientific aituga no uthondeke kihono ni tatamino ine ciria mundu eragwo na cukari kana pressure migraine ni imwe ya icio uguo kiria mundu ekaga ni kumenya wa mbere no nginya uthie thibitari to tuga ni diagnosis of exclusion uguo no nginya be athie thibitari tuthime kila kitu tumenye gi sawa tutanagwa ni migraine oko hena kindu kithine wa mwiri wake tungithondeka twote kumuthondeka riu migraine ire trigger no ikare nginya mweri utari uragia migraine onoko ni ucigiaga no kore wacenjia sleep pattern oko koma thaa 4 waje ukoma thaa 6 ukirage thaa 6 muthenya ugu wakora kigonekera kuria okonia atumia hindira mena kaita kao ka mweri akonia that is a trigger ya migraine naona wakora mundu ungi ni irio fulani angiria kindu fulani kana nywe kahua kana nywe kindu fulani kigonekera mutura uri ungi ni smell aikania mundu ina perfume strong he mundu ta ungigurirwo perfume expensive na haka kamurega akahingana maniiro ungi akario ni mutwe uguo strong smells no cire stress because kuna financial stress bia ni ciagire muno andu mecie mena stress irathi na mbere ciana ni iratuhe stress maundu macio mothe ni megutrigger kurio ni mutwe good tugicoka ntukurora ingi he mundu rauga atiriri ni Wambo nditwo ni mutwe mieri 5 thina ni kiugi nake akuga hai Wambo I'm 2 months pregnant and kichwa yangu inaniuma sana please help eka udukwenda pregnant tumetaga danger sign tugicokereria ri udirikanie twario horo wa kurio ni mutwe he mutumia muritu good na shire ni nyingi na tugucikorwo tugicirora ciothe wona twacokereria gicunji gia keri no na nginya gia gatatu indi thaici twambe tuthie break nigetha twamukire ndumiriri cia wonjoria gicunji gia keri tucokanie hamwe. Be honest, when was the last time you actually went to the coast? From only 30,000 Kenyan shillings for 3 nights via SGR, this is your chance to just go. It is the kind of trip where you actually make time for your partner, for your friends, or even just for yourself. Wake up, take a walk by the ocean, spend the day however you want, then just ease into the evening. No pressure, no rush, just a proper break. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Como si ugaria kabagara wacha nikure gitwero. Ona ciana ni cioi ngima no ya kavagara na to ngima tu ona shafashi cia mutu wa kavagara ci murioma akinjeri wewe Itabidi mzoe ugali ya unga wa kavagara.
kwaria ma ndibise hari undu wa bata ndireka na ndini umenye nie ndirarora rani ati urarora rani ukauga Nitwacokereria na tugicujini gia kere. Welcome back gatho ni gutwarana na ithui twina Dr. Rose Thuo na turarora maundu matiganite ma guturwo ni mutwe na ciuria nitakiutwa korwo wanjira guririkanie kiarire mundu rogo hai wambo am 2 months pregnant na kichwa yangu inauma sana no cionge ukugite mieri 5 riu ngituragwo ni mutwe thina niki mutumia ohete nda na ni arario ni mutwe ona ungikuria muthenya umwe we ndugeterere na ndugathi pharmacy ugire dawa na ndukanywe mai na ndukambe kuhoerwo na ndukambe gwika maundu macio mangi uthie thibitari tondu mundu mwitu he kindu twitaga danger signs danger signs ni kuwa ni undu uriku ungiigwa ukwira uri ugwatini we na mwana waku kurio ni mutwe he mundu muritu ni undu ungikorwo wina thina munene especially ni undu wa blood pressure guthii iguru kindu twitaga preeclampsia uguo uthie thibitari twambe tumenye kana hena thina wothe oko hatiriri nitugukwira uhorere no nywe mai ugoka kliniki yo enge ucio ngi uritwo ni mutwe mieri 5 kirio ku ni gukanga wa boy mieri 5 mwaka umwe miaka iri tikawaida kurio ni mutwe kahida 26 years gwiciria ndanajira na miaka 26 ni wegona ni kwirunga ndireciria twira for 26 years kuria andu mariagwo ni mutwe uguo for long miaka miaka uguo turauga ati agikoni uriagwo ni mutwe muno ri ndugaikare muci uhoreire uge de sawa aca ukathibitari tondu hari itumi nyingi muno cingituma urio ni mutwe na ungikara muci ukiriagwo ni mutwe na hari undu tungihota tuge ni brain tumor irakura sorry to say ndinagwa winayo no tuge ni undu mwongerehe headache aikoni irakura uigue ni wario ni mutwe January uikare nginya December woka January eno enge ona ngikoni ni brain tumor ni kurire muno bethe andu ingi brain tumor maria ni mutwe magakirire kadera hurukire yakutaga Central Cinema na riu exactly yes no na riu ukora mundu ni aria ni mutwe no akaigino to kawaida nituriagwo ni mutwe mundu huwa jenzi megwo ni hangover uri ungi huwa ni araonire movie muno tuko hena itumi nyingi muno uria ngwirire tukianjiriria iria tuigagirira kurio ni mutwe no angikona aria ni mutwe kahinda kanene no umuthi no aria ni mutwe na no ameria dawa na no wahorera kana no wanyua mai kana no wakomana no rucio kira bado urio kiumia iki kingi urio ni mutwe we urio niki kiratuma urio ni mutwe uke thibitari twakurora ari tumenye hena thina tuthondekio tene agiko hati na thina ri ntugukwira niki kingiko gigitiriga kurio ni mutwe ni guka avoid maundu macio riria we muci haya haya wambo mtu akiwa na pressure anaweza kuwa na headache thina wa high blood pressure ni utata hypertension andu ni maukuruhanagia muno na kurio ni mutwe by the way no maigi mundu ina pressure ndari ona mutwe surprisingly kuri mariagwo ni mutwe not common uria tungiuga hari andu ingi muno mekuja marario ni mutwe maena pressure na matirario ni mutwe na kuri andu marario ni mutwe not pressure rarehe tondu ingi ona mai pressure yakwa ni abata nikyo ndario ni mutwe ti kurio ni mutwe guothe gukaga ni undu wa high blood pressure na ni andu anini muno mena high blood pressure mariagwo ni mutwe uguo ri no ukona pressure tumenyaga iho na guthima ti tondu wa mutwe uguo the only way to confirm ni guka tuthime pressure yako na tumenye kana hena gitumi kingi kingituma urio ni mutwe he kiuria kingi ndirathoma haha wambo nasikianga uchungu sana imepita na mfupa ya shingo then nasikia ni kama kichwa imegongwa na kitu ama inagongwa na kitu ni nini mbaya na mimi ni Sonia from Nyeri grade 9 tureshana nwaririka na advert yokaga iragutha kimuti hiyo kichwa inauma sana yes kira uigwa mundu akidescribe kiongo uria kiramurio kona mundu cio ayo ni mutwe gia piu ti kwiyugithia no mundu cio ndari na thayo severe headache icio turago iyo ni iria twita severe headache na ni ukoraga riu maso ni aigwa ginya guku ni mikiha ya ngingo tugire he kuria ruo rumaga ririo ragwa ni urario ni mutwe no ukone muscles no ukone nerves no ukone blood vessels mikiha ya thakame kana nerves kana ni nyama iria ithiurukirie mutwe
Oguo ri angĩkorwo nĩ raumana na muscles icio gũkorwo ciĩna tumikata spasm muscles ikanyitana nĩ ũkũigua ta ũragĩa nginya na ngingo nĩ irarega gũthiĩ na nĩ ũkũigua ta kĩongo kĩrahana ta gĩ tight tondũ wa harĩa ruo rũu rũrauma no mũthemba wa kũrĩo nĩ mũtwe nĩ gũkũringana na nĩkĩ kĩratũma ũrĩo nĩ mũtwe ũcio mĩkiha ya nerves na muscles nĩ gũtũma igue tightness ĩyo na igue kĩũndũ kĩu gĩa kũhana tondũ wa spasm icio kũigua tarĩ kũgũtha no tuge atĩrĩrĩ mũtwe ũgĩkũrĩa na ũraigua ngingo nĩranjia gũtuĩka stiff kumagara kwa ngingo ĩyo nĩ red flag ĩmwe ngĩũkana na kũrĩo nĩ mũtwe no wĩcirie atĩrĩrĩ meninges he kĩndũ twĩtire meninges no ũkorwo na thĩna wa meningitis no ũkorwo na thĩna wa bleeding thĩinĩ wa mũtwe twĩtaga subdural hematoma maũndũ macio nĩ mokaga na ũngĩkorwo na infection thĩinĩ wa tombo kana bleeding nĩ ũkũigua kĩongo kĩu nĩ ya gũtura mũno na ona ngingo nĩ ranjia kũnyitana sign ĩmwe ya gũkorwo na thĩna wa meningitis nĩ atĩ nĩ rarĩo nĩ mũtwe na ngingo nĩ tight ndũrahota kũmĩtani ũguo it's a red flag na nĩ wega mũtwe ũcio ũrorwo tũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Okay. Haya, oya kugatiriri. Nataka ama ni Ann kutoka Musharage Gatundu South. Nilipata mtoi May 26 kutoka hiyo siku kichwa inauma sana. May 26 ya kwekuni na mweri. May 27th na mweri. Ndiramenya agĩire mwana kugerera njĩra ĩrĩkũ no danger signs cia mũndũ mũritũ ithiraga 6 weeks after kugea mwana. Ũgĩkorwo nĩ ũragĩire mwana na ũrarĩo nĩ mũtwe thakame yaku no ĩkorwo nĩ waurire mũno wĩna anemia no ũkorwo pressure yaku ĩrĩ igũrũ na no ũkorwo wĩna thĩna wa infection nona maũndũ na no ũkorwo nĩ toro na tondũ wa mwana gũkũrĩrĩra na he maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma ũkĩrĩo nĩ mũtwe. Advice yakwa nĩ rĩrĩ ndũgeterere mũthenya wa gũcokia mwana clinic coka thibitarĩ tũrore pressure yaku tũrore cukari waku tũrore okorwo nĩ uterus yaku kana nĩ na infection kana thĩna wothe nĩguo tũhote kũ address. Good. Njĩtĩkĩria Rose na mwĩroreri kĩũria gĩkĩ gĩtiko nini na gũturwo nĩ mũtwe no ndĩ mũtumia na Rose haha nĩ mũtumia ona akorwo tũtiraria maũndũ mangĩreke tũteithie mũtumia ũyũ tondũ ĩno ngũcira nĩ emergency. Hi Wambo, I'm watching you. I'm 38 weeks pregnant na kutoka leo 6 asubuhi maji ili break nikaenda hosi wakanipima wakaniambia nirudi home. Sasa shida inaweza kuwa nini cause maji mpaka saa hii inatoka hata saa hii. I'm watching you. I'm sorry ati nĩ ũthiĩ thibitarĩ na wacokithio no 38 weeks mwana nĩ akinyĩte gũciarwo na maĩ nĩ maumire mwana no nginya aciarwo ũguo oya bagi yaku mam coka thibitarĩ ũmwĩre maĩ no marauma na ndũkaume thibitarĩ ũmwĩre ndagĩtarĩ wauria ndagĩtarĩ auga ũcoke thibitarĩ ũrorwo tondũ maĩ mekuma na ona arĩ wiki cigana no nginya wikare thibitarĩ koguo acarie gakari nĩgetha atwarwo wegega ona ihenya tondũ thi nĩ kũmũrũgarũgia means area nayo ya gukinya thibitarĩ akinye immediately. Okay. Good. Haya, kuna mtu anaumwa na kichwa sana na macho na nikiamka asubuhi na nikimeza dawa inapungua kidogo, shida ni gani? Ndigikwira direct ati thina ni muno no ungikonera wambere no kwone maitho maku mena thina ni mamaratuma urio ni mutwe maitho no makome na thina wa kuona magatuma urio ni mutwe undu urio ngiri no ukorwo wina kindu tuta migraine icio tuta cluster headaches ciukaga na guturwo ni maitho ruo ruo uraruigwa thutha wa maitho kana around ritho-ini riaku no to uria tugire ri ndungimenya niki utangiuka physically tukuone tuguthime na tuguthikiririe tumenye niki hasa kiratuma ukorwo wina thina ucio twauga tiwega guikara ukimeragia dawa ona ngikonde irani na ruo rwaku thibitarĩ. Okay, hi Wambo, niko pregnant 4 months but nakanga na growth za mapua na zinaletanga homa ya kusneeze but for now nasikia kuumwa na kichwa na especially hii side ya shingo ama kwa shingo. Pregnant woman we mũritũ na nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe before twarĩrĩria ahoria ndagĩtarĩ wambe ũkinye thibitarĩ tondũ tugire ni danger sign uguo no ikorwo wa mbere wamboire mũndũ mũritũ rĩ no agĩe kĩrĩa twĩtaga tension headache iria tugire maingĩ nĩ harmless ni mũtwe ũrakũrĩa tondũ wa gũkorwo wĩ mũritũ no ũrĩa mũndũ akoragwo atĩ we uncomfortable mũthĩ nĩ warĩo nĩ mũtwe kana hĩndĩ tugire hingo ya kahinda ka mweri mũndũ akarĩo nĩ mũtwe no nĩ ũndũ ũgũthira no ukorwo ni uguo the fact that uria mutumia atahikage mũritũ no ukorwo ni sign imwe ya ati ndi mũritũ nikio ndirarĩo ni mũtwe mũthĩ no tutanauga uguo wambe ũthiĩ thibitarĩ tuhakikisha gũtirĩ na thĩna ũngĩ wothe. Haya, do sinuses cause strong headaches? Mshokerie kĩũria anja nĩ na hinya biũ na capital letter wambere yambe theke tondũ no maracokera na mbũi no aracokera ndagĩtarĩ ndĩna sinuses uko nita kũnja ndagĩtarĩ ndĩna ritho
sinuses nĩ part ya mwĩrĩ waku. Mũrimũ ũrĩa ũkoragwo sinuses nĩ wĩtagwo sinusitis. Ũguo rĩrĩa wanjĩra ndagĩtarĩ sinuses, ndĩna sinuses, ngwĩra nĩ wega gũkorwo na sinuses. Ũngĩkorwo ũtarĩ nacio ndũrĩ no mũno rĩu thĩna ũrĩa sinuses nĩ spaces ciĩ gũkũ ũthiũ mahĩndĩ-inĩ maya na nĩ normal gũkorwo nacio. No rĩrĩa ciagĩa infection rĩ tũkagĩa mũrimũ tũtaga sinusitis. Ũrehaga kũrĩo nĩ mũtwe very severe. Kwanja wageria kũinamĩrĩra ũguo igua ũthiũ wĩ mũritũ nĩ ũndũ wa sinusitis. Ũguo nĩ ma sinusitis nĩ irehaga kũrĩo nĩ mũtwe na nĩguo headache ĩyo ĩthire no nginya tũthondeke sinusitis. Okay. Aya, mtu akiwa na tonsils anaweza umwa na kichwa gae? Gae nĩ infection. Na wĩna infection thĩinĩ wa mwĩrĩ ũgitugire nginya homa. Tiga gae tu. Ona sinusitis no infection. Uguo no ũrĩo nĩ mũtwe nĩ tondũ wa gũkorwo wĩna gae. No wathondeka gae rĩ, ũrugarĩ wathira na gae ciaibũka rĩ kĩongo no gũtiga gĩtigagũtuĩra. Okay, good. Ndĩrakena ũguo ũracokia na ihenya tondũ ndĩracirora ngona 5,800 questions. Oh my God. Yes. So, hi Wambo. I was diagnosed with AVM ĩno ndiyo nĩkĩ. Niliambiwa tũrĩkie gũthoma kĩũria nĩgetha tũmenye harĩ eri tondũ mũnjiraga no gũkorwo na AVM thĩinĩ wa neurosurgery thĩinĩ wa every category of medicine. So niliambiwa niko na AVM na nikaambiwa huko Kenyatta kwamba hawawezi operate because of location, wakani refer to Kenyatta referral for radiation. Is there any other way for that treatment? AVM ni arteriovenous malformation. Ni kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa brain yake vessels ciake cia gũtwara thakame ngoro nĩcio veins na cia kũruta thakame thĩinĩ wa ngoro arteries rĩ harĩ handũ ciĩna defect citiombĩkire ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo nĩ ikũrehe kũrĩo nĩ mũtwe na no she break nona agĩe na kura thĩinĩ wa mũtwe wake. Ũguo nĩ cikagwo surgery citagwo clipping harĩ ũndũ ndagĩtarĩ athiaga agacithondeka. No angĩkorwo harĩa irĩ nĩ neurosurgery nĩ sensitive, angĩkorwo harĩa irĩ agũgũthĩnja gũtige na thĩna ũngĩ mũingĩ rĩ nĩ makwĩraga hau tũtingĩhutia. Ũguo option nĩ yo ahĩra radiation. Ũguo angĩkorwo nĩ ekũhota kwa afford rĩ nĩ wega athiĩ KU kwĩna option ĩyo nĩguo eko radiation nĩguo at least wa mbere tũnyihanyihie ruo na wa kerĩ tũnyihanyihie complication iria ingiumana na AVM. So there is no other solution really tiga surgery na yo radiation. Okay, so hiyo ni topic tugira neurosurgeon to the AVM. Very important, yeah. Okay. Wambo sasa mimi nikiwa karibu kupata periods na umangwa na kichwa sana shiroga kuma Marmaneti. Yes. Shiroga kuma kũrĩa gwitũ Marmaneti Laikipia. Okay, ndaciarirwo Laikipia by the way. So premenstrual syndrome nĩ maũndũ mũtumia ageragĩra kahinda kamweri gatanoka na nĩ tugire nĩ tension headache nĩ ũndũ tũratanya angĩkorwo nĩ ruo rũingĩ mũno rĩ meria ndawa cia ruo nĩguo rũnyihe no kĩndũ twĩtaga catamenial headache rĩ no ũkore mũndũ nĩ severe mũno ruo rũu nĩ rwakĩra mũno ũguo nĩ wega kuona gynecologist amenye kana nĩ gũkũrifa kwĩ neurologist nĩguo hote kũheo ndawa iria irĩgũteithagĩrĩria nĩguo kahota gũfunction hingo ya ruo rwakĩra. Okay, Wambo, mambo poa sana. Aya nilifurahi kukuona Murang'a, thank you. Hau ugo thoito aya na mugeithike muno ndwa redeemed acio mwathani amurathime. Aya akauga atĩrĩrĩ mimi na mwangu na kichwa saa zingine mpaka na faint. Nini usababisha? Iyo ni warning sign. Angĩkorwo nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe nginya ũkarigĩka nĩ kuga mũtwe ũcio nĩ wagĩrĩirwo kũrorwo nĩkĩ kĩratũma gũtura na gĩthemba kĩu. Very severe headache. Ruo rũu rũkĩru andũ mauga the worst pain in my life. Ruo rũrĩa waigua mũtwe ũcio ũrĩa wakũrĩa ndũraigua ruo ta rũu rĩngĩ. Ũguo nĩ ũndũ ũrakwĩra teng'era thibitarĩ tũrore nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũguo tũtingĩmwĩra tondũ itũmi nĩ nyingĩ rĩ tũtingĩmwĩra nĩkĩ na gĩtũmaga uligeke. The only way angehota kumenya niki ni kuthie thibitari. Okay, Wambo sasa nimekuwa nikiumwa na kichwa, then a feel mzito imejaa maji ama imejaa more information. What could be the problem? Tugire kiongo ni kirituhaga. Nona, no ri no kiruta mundu nginya gikwe na stress. No igwa mundu kudi na pressure. Yes. Pressure no ituma igwe kiongo gyaku ni kirarituha. Maundu ni maingihire muno kiongo kiraga boki. Oguo ri most of the time yake no ikorwo muno ni maundu macio megie stress kindu kiramuthumbura kimeciria na nikio araigua undu tocio na uguo no ni agufatara most likely
therapy no njugi undu umwe ona ndakwira urabatara kina no nginya wa tugire ni diagnosis of exclusion no nginya tumenye kana he murimu fulani tungithondeka niguo kiungo giaku gitige gukuria angiko hatire murimu uri tugukwira ni guthi counseling kana ni ugubatara gucenjia wira kana ni ugubatara guthama kuu kwina heho ogwo kiria kwaga tufesha no gutume mundu aturwo ni mutwe ni wambu yugo gwithwa mutwe uge stress you pressure yabate ukonera aturwo ni mutwe ni stress ni udumu urehaga urarehe kurio ni mutwe muno good tugucoka gicunji gia gatatu twambe twamukire matemu ma mohoro ndugathi haraya Mucamanio ru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turanagia icenjia mutumega irio taratuteithia niki turi anogu ng'ombe ciakwa no irira nyithia na matumba itarakiona ki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya iguru ni quality na ile na standard ya iguru Ni wakure ni ugashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kabuni ya Nice Mwea tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori Shera Ridge Cabin Resort ya Superior Hotels Kenya ni mukao wa idhaa rimwe tu kuma Nairobi na wakitwo irima-ini cia miguda ya macani ya Limuru. Ni kudu kwega wa gutafaniria conference, team building, mohiki na ni kudu gwa guceria family na kudu guthondeke wega kwa micemanio. Gwa gukoma ni gutheru na guthaka. Kenerera gwithambira swimming pool ciina mai mahiu, gutwarithia baithikiri mutito-ini, kwirorera uthaka wa miguda ya macani, boat paddling na maundu mangi maingi. Ridge Cabin Resort, where business meets nature, hospitality is redefined. Maria tukuharirie Inoro hwaini. Fidia inaenda kulipwa. Hatutakaa chini waende wafidie watu wao. Aria magurarire mirurungano-ini kuria thirikari icabithie maritwa ma aria matanyitwo kurihwo. Ekwirwo atharikira ya kanitha wa All Saints gukinywo igoti-ini. Na family ya muritu oragirwo na gutema nguo kurerera kihoto Nyeri. Uge waku oyo ne uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Nyene nguguikeria mbica icio haha ni maundu magire kana guthuke ni undu wakwa Sonam ndangihota kuikania no riendete ni undu wakwa Ananya ndangihota guthie trip ya cukuru iki murugamite oguo urathie atia Madam reu gatheti ye haha giridi ha
Kiuria ki haha nikio ndiracothiriria na nicio irio tutumagira kugerera njira ya thimu aria mututinyagira na WhatsApp. Asanteni sana ona aria mutwaragiria na njira itiganite ni tucokagia ngatho na tugakena muno makiria. Hena muthuro tuthikagiriria muno Dr. Rose Kurugo mwena wa mwe tagwo mwarimu John Njagi wa Kurugo mwea no akoragwo Kurugo mwena wa Naikuru. So abarikiwe sana kwa kututazama na andu ingi muno makiria nginyagia makoragwo magithie na mbere na gutwirorera ni ingi muno makiria na no ni mukurikia muthenya wa muthe. But hena mundu uraturia tiriri kiuri-ini kia social media na ni kugerera messenger. Hai Wambu, salimia daktari, mimi nilikuwa na mwana kichwa bila nilienda hosi nikaambiwa ni gas na pia saa hii huwa inaniuma mara mingi sana, shida ni nini? Gas niyo twitaga hyperacidity. Andu ingi ni mendaga gumita ena ironda cia nda kana gastritis. Ni umwe wa maundu maria matuma mundu ario ni mutwe. Oguo no ndimwire atirire coko thibitari ringi ururu kana hari na thina ungitiga gastritis uratuma urio ni mutwe. Okay, koguo na nginyagia uhoro maybe he kindu mugaga referred pain. Yani mukauga atirire mundu no akorwo araturwo ni mutwe no hasati mutwe aramutura taringi ni handu hangi haramutura ukarehe ki mutwe no mutwe guo monye referred pain ya mutwe iguka o mutwe-ini no anyita no korwo wina thina handu na vini na ha thutha wa gutu no ruo ruo karigwa haha iniuru-ini nona maundu ta macio iyo ni referred pain no iguka thini wa mutwe tu ruo ruru turauga rwa mutwe ri referred per se wambo itoria tuga ati wina thina wa nyongo ri ukuigua ruo haha kiande-ini mutwe nduthiaga uguo referral ya ruo rwa mutwe guka thini wa kiongo tu no ni tugire uguko wina thina wa ndari andu ni maugaga ungigwa kire ni mutwe ni ndai na thina andu ni mari huthira ya kuga undu tocio nima maingi mwiri wa kuyungi na thina ri mutwe guko wi dalili ya mbere gukwira he handu atarathi wega. Okay, arata Facebook page ya Dagitari gucaragia comment yanyu mutire na cirio muthi majabu sana na ni ngatho na inywe na watambua kabisa. But Marian Mathenge, say hi to Dr. Rose, she's my special cousin. God knows ubarikiwe sana. Yes. Marian. Niguo wega ni kwirorera Inooro TV. Na nigwirire uhoro igie muthuri gwitagwo Mr. Gashero tuthiaga nake gym. Gashero. Yes. Agaithikio nake. Yes. Ni ajiraga kana kandu mageithi muno makiria. So, hai Wambo, nimekuwa nikiumwa na kichwa, then I feel ni kama nasikia kufaint. Ama nasikia ni kama navutwa hivi na mbele. Ginyarudra ya kuimagine ure rajira. So, what could be the problem? Kwa sababu, especially kukuwe na this season ya baridi. Maigi ruo rwa uthio. Urarugira uthio-ini na wainamirira kaigua ta hena pulling effect uka ni ndo sinusitis. Sinusitis tugire ni infection iri thiini wa sinuses na sinuses ni igukurehera headache. Uguo ni wega guthondeka sinusitis niguo thina ucio wa guturwo ni mutwe na tumita facial pain. Facial pain iyo kuhorera wona wathondeka sinusitis ni gufatara antibiotics na dawa cia inflammation. Okay. Hi Wambo, Mzeri from Nyeri. I always have a strong headache. Na after sana ilianza venye nilifanywa siwezi nikipatiwa mtoto. Shida ni nini? Wabere mundu athinjwa kiheo mwana ri he kindu tira spinal anesthesia shida ni tuthecagwo na haha mugongo. Wabui ndaheo wabui wakwa ndaheo wabui wakwa mutwe wandiaga sorry muno itagwo spinal headache. Kawabui kena miaka igana? Ena 9 years. Nikaria tani muno ugana wabui mukire na brown and happy tawe. Uguo mutwe ni spinal headache ni ukaga ni ndo ashida no ya CS no maingi wari kiundu kiu thiko cigano na after birth thino cio no athirira hau. Uguo ndungiuga atiriri thina wa kurio ni mutwe miaka igana na yukite ri ni tondu wa CS iyo undu cio hapenaga immediately after. Ona ndo mauga ni maturagwo ni mugongo to ni mathecirwo spinal anesthesia. No scientific tutitwaririte maundu macio meri. Uguo mundu no akone aturwo ni mugongo ni undu wa gitumi kingi. Uguo ndukae kuga ni urario ni mutwe na ni wokire ni undu wa kugia mwana. Ni wega kurora tha ici angiko ni miaka 2 kana 1 kana 3 mithiru ri thina ucio wa kugia mwana no guo ratuma urio ni mutwe kana hena undu ungi mweru. Actually gushira remwe Dr. Rose nitatuhuthagiriria riri sheria CS
tondu every time twina kaundu no muhaka CS umire so gushira rimwe ni tugeragia kuonia sheria CS tari kawaida muno bathia he maundu tubatie ku address na tukamaere wona mundu wikitwo CS muciari mo ni mawira maigana ona yaragwo ni areka uria ona andu nimera mundu ni aregire kugia mwana ni aregire go push to niona he mundu aje no wetigirire go push tigotigira ndathire emergency na nie andu ona ndagitari na nurses mari huthira ya kuria mundu atiragire mwana no mo kana athire CS ndimera mundu ri apushire mwana uri athire CS ciere ni no delivery na ni mathekaga ndi labor ndigimera mwana agaciarwo tukaigwa tinomo agiciarwo na kanua kana na matu no agikorwo athire CS kana agipusho ni normal delivery ugo no ukore mundu cio kironda kiu haha lower abdomen gukona ni ndu wa scarring na kuthini arigwa akaruo nona of course the fact that ni athecirwo shida na hau no akona back pain nona no tikuga ate waigwa back pain all along ukaigwa ni ndu ndathecetwo ugo no wega guthikurura kahena thina ngimweru uratuma uturwo ni mugogo kana urio ni mutwe kana uturwo ni nda tiga gukorwo no athinjirwo kiheo mwana agushira rimwe ni tureririo horogi complications cia CS very important ne now also post delivery mundu arikia kugia mwana rimwe gushira oso ni maundu tu ignoraga so hena kiuria kiguturoria atiriri nikona implant ya 5 years inaweza cause headache family planning iria hormonal ni ikoragwo na risk ya kurehe headaches uguo yes no irehe kurio ni mutwe na njuge atiriri wa mbui ino ni out of topic atumia ni magiaga changes magia ciana na riria head debate yathi na mbere andu makiuga bills cio 50-50 tukoria atiriri athuri ni maramenya maundu maria mbere itwegeragira mundu handa na agia mwana he cost he value tangihota kuigirirwo besha uguo he changes mwiri wa mundu thia na mbere after kugia mwana na mwiri waku ndugacoka uria wari before that uguo no wega to discuss topic hiyo niguo athuri makiuga wa gushare bills 50-50 matwire ka responsibility yako kugia mwana to gushare 50-50 acio na magikuwa thiko ya mbere matahike kumwe tu ndi mari kanya maire ngoro kumwe tu hau ni meherera so tuga ke so we have to tutanora muno to ne political yo tutanora muno tuga family planning iria cia hormonal kana ni pills kana ni shida ya mieri 3 kana ni cio turagwa implants ya mieri miaka 3 miaka 5 no shituma mundu alio ne mutwe he mundu rauga atiriri niligongwa na mti kichwa na nikasikia uchungu sana uchungu ilikuwa imepita kiasi kateremka mpaka kwa shingo mpaka leo mimi huwa naisikia ama nasikia kama vitu ndani ya kichwa riu ndio kana aguthirwo tene kana ni hingo aguthwo agikwa ni hingo araguthirwo ri ni athiarorwo thibitari agikwa aguthirwo tene na akirorwo na gutiari na ine injury onekire ri no gukorwo muti ucio no ahutirie a certain part ya nerve yake na nerve no ikara igitumaga signal ya guturwo nanyita uguo the best thing ni riri okonda roretwa athiarorwo no agikwa aguthirwo tene gutiri ati ni major thing ati ta injury internal to ni giakimureheire thina immediately ni impact yo he kindu tutaga aftermath ya trauma niko aginya mundu wa guthitwo iruri miaka ingi yoka akagia arthritis iruri to ni aguthirwo tene so the same thing impact no ginya ko ni ahutirie maso kana blood vessel kana nerve na ni ikara gitumaga signal ya ruo so ni wega kumenya ni relief iri kungikono ni physiotherapy some maneuvers kana kuigirira kindu kihehu kana kumeria dawa ya ruo but then wadrikana hena durano na magiturwo ni mutwe kabidi mathi physiotherapy we haya he mudroga tiriri every time wambo mimi na mwana kichwa na sahau alafu napata hard to concentrate he headaches ugani iroaga quality of life ile tuti cluster headaches na migraines urareo ni mutu wabu ginya doge concentrate wira-ini kana ko wikirathi so it is important wa mbere turore kana hena gitumi oko hena gitumi to address oko ati gitumi to avoid triggers haya wambo ni viji huwa naumwa na kichwa hapa katikati what might be the problem niliambiwa shida ni tumbo mutu no ukore ni ndo itumi nyingi muno oguo ri no aikondo no raigwa ona werwo ni nda ni ureciria ti ndari ni wega guthikororo ringi no thikirie
mwiri waku igå kahe handå hangä hena thä na nä guo no gä thiä kwä ndagätarä mä ndä rarä o nä må twe no na ngä rä agwo rä nda yakwa nä raimba kana nä raigua ngä remwo nä kå huhia kana kä nduraga rä rä a ndarä a kä ndå fulani kana ndathi kå ndå kå na nä guo ndagätarä ahote kå determine kä kä rarehe ndä kä o na ahote gå gå teithia either na dawa kana na lifestyle changes. Okay. I had pain, a headache, and I was told that my blood is thick, making it difficult for my veins to take blood to the head. What should I do? Wow. Increased blood viscosity. Dio ma diagnose ria te odo ucio ni ndu hematologist agio ni kurora no maingi angikwa ni mari head dawa ngihocitagwo blood thinners no ndungi ni guikaraga ukinyuaga mai maita maingi ni gwe thakame yaku igakorwo wina blood volume nene as in mai macio wanyu ni mekuingira thakame-ini ma huthahuthio rito ucio wa thakame yaku no ni wega gu confirm for sure ni gwe giko ni undu ngi address ni hematologist ya guthondeke uguo one hematologist ndagitari wa thakame na jakina ke kuma mwena wa Karatina rauga ati aturagwo ni mutwe nginya gatahika. Migraines ni tugire ni ciuka no horo wa kuira ngoro na gutahika uguo ni cio nima. Aya no agithio ni Karo Kamau. Karo ndageitheka. Karo kamwarori ati wanyua muno ri hindi ro ina hangover utanaruta roko no uturo ni mutwe kana wanyua gathigara especially gathigara muno kindu kimwe kira headaches ni hangover. Uguo andu angĩ na maruta ruko kiroko niguo mutu tige kumaria mamira kaigwa ni njoyo kuria roko irutagirwo no andu marutaga roko niguo matige kurio ni mutu so headache ni tigagwo muno ni hangover mundu agathigara ri angia kugucia actually andu maremagwo ni gutiga thigara muno tondu mate gutiga kiongo kimaria no igwa guo ni uragutha mutwe kimariaga proper uguo ni undu uko we very hard gutiga nicotine addiction na koria tiriri mafatie gweka atia mafatie ni wa mbere uko ndwanjitie kunywa njohi na kunywa thigara ndukae kunywa akoro ni uranywa ri nywa na githimi no nywe njohi ri te gukuhe hangover thigara ri ona cio wanjie ku reduce hanini nginya utige kunywa ndi nguinuka ku Karo ni njogothaga muno no twi ndugu kuga ni tucogothaga goro ithueri so oh my goodness twambiririe wira rake so gwiciria ni anderete. Thank you Karo, by the you're a mentor in a way ya kurathime so already ciuria icio andu aingi muno ati oda already andu aingi muno ciuria icio niguo ni ku represent ya represent jeshi already by the way yes already na colleagues aya riri twina kiuria itarenda ngegera ni rajia kuhoro ntondu wa mohoro na ni njui gavana Kamwaka Ng'etheka hakuhi maybe kwapire kututhomera mohoro Triza kuma mwisho wa lami huwa nasikia kizunguzungu nikiumwa na kichwa na kuchafuka roho shida inaweza kuwa gani? Good tugwetire thina witagwo migraines na niguo ukaga na science icio uguo ni wega umenyekana ni migraine wina niguo ka avoid triggers na kanywa dawa cia kugiririria symptoms cio guka na headache. Thank you. Hai nimekuwa nikiumwa na kichwa after kuangalia computer for long ama simu macho ina turn red, what should I do? Ni wega guturikania screen time ni undu murato maandu mario ni mutwe muno andu mekuje ndagita ni ndutaira na computer gwika atia uko na screen time break take a walk ndagika 10 ugacoka screen ni yaku no nyihia brightness na gikorwo uratumira screen kurehe umithio wothe no go scroll TikTok ri ikondo ungituteithia tiga kurora screen urio ni mutu go to minimize screen time moto uria kwahotekana tunyihie brightness oi mwirora ritwa higa na ciuria ngiri mugwanja no ni njui gatagate ga icio ciuria twacokio igana ni njui gikuragio kimwe ukona ni gikuhutitie kogwo tutinaga kuhutia hapa pale na handu ha kuhutia na wagia solution no twirwa tiriri ndukanywe dawa ya korwo ni nyitire wega ni nyenda gu confirm digacokere tondu medical is fact ndungihitithia andu watu rati more than maita matatu ma kunywa dawa ria kana ri gukore thibitari agikorwo nduri muritu aikorwo nduri muritu na nduri na thina ungi thiini wa mwiri waku cukari kana pressure agikorwo wi healthy ri no uhingiririe muthenya mwiri no ko wina thina ungi wa mwiri kana wi muritu ya kuria rita rimwe dawa cia mbere tumererie thibitari. Thank you Rose uthi wega na ni ngatho nae mwiroreri ntondu wa guturira tukuririkana tukoragwo na tabarira cia ugima mwega wa mwiri thiini wa Inoro FM rona kunonyeraga ukinjira topics irio kwenda tuthomera no guo twikaga rucini rwa 1:30 11:30 na mathaini ma meraho na thainya wona twarikie mohoro nigetha ugataukirwo ni maundu maya ugima mwega wa mwiri ni kirathimo tukwiraga ni ugacokire Ngai ngatho tondu tongoyo ndungigurika. Bye bye, God bless you.
ungiura mugunda na hewa title within after every 6 months ikaga search ya mundu ucio waku o gu confirm ati bado no waku. Riu mundu ikaraga nyumba ya nene umuthi arareanira na aria mohetwo haha ndiramenya uria wina munyaka umuthi nu. Juja. Wao ndoa hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ne goko wakahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngitinangia gatinangia mathogora ma buroti goko Top Care na nikio aikari aingi goko Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo goko Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Na ungienda rutwike rugambi thiini wa thimu yaku hinya *812 *790# na ndukariganirwo Inoro ni muci wa ini othe. Nungiura menyaga maundu maya mothe. Igirira ni wera sabi hindi ciothe nie ndeikaraga onge mutwiragia uguo ndakagerio na hanini gwitu akoragwo ari njuhiba. Mami kwenda umenye yene ngutura heta sabi giteo giake no riu ni tondu wake menanitia nikikira tuma wage kuona wendo wakwa nikuga mawigwi ma ngoro yakwa ti mabata hariwe. Inoro TV muci wa thinema mwaki. Ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharirie Inoro hwaini. Fidia inaenda kulipwa. Hatutakaa chini waende wafidie watu wao. Aria magurarire mirurungano-ini kuria thirikari ecabithie maritwa ma aria matanyitwo kurihwo. Ekwirwo atharikira ya kanitha wa All Saints gukinywo igoti-ini. Na family ya mwiritu oragirwo na gutemangwo kuririra kihoto Nyeri. Nega muno mwiroreri wa Inoro TV ni guthina mbere na kwirorera tafarira cito amukira ngeithi haria hothe uri na karibu sana mohoro-ini maya ma Inoro hwaini. Jitagwo Kamau wa Kang'ethe na thiini wa studio tuna Liz Wangari no ciorona kiaria na moko na ni twagitidia o wega. Andu ethi aria mahutirio ni mirurungano riu marenda maritwa mandu aria merigirirwo kurihwo ni thirikari macabithio kuri muingi nigetha akenya mamenye no nao urarihwo. Ayuthia ya marauga marekwa kuri akenya mahutirio ni ngaya ici no maritwa mao matina kuruhanio na oho age makongererwo na matiahutirio.
iguru woguo marauga muthenya wa kiumia ni magatabania mirurungano ya kiririkano kia aria makuire na gacumbire ga kiririkano giki ni mirurungano iria magatabania mweri 25 mweri uturi wa gatandatu. Gitonga wa Wambui auma gikaro-ini giki na no riboti iria ahariirie. Thutha wa komishoni ya kuhuranira ihoto cia umundu ya thirikari kuneana maritwa ma andu 1,100 aria manahutio ni ngaya cia mirurungano kuma mwaka wa 2017 kuri President Ruto na gwathwo marihwo kuhuthira ciringi bilioni 2 iria cigitwo keheri. Gikundi gia gutetera aria manahutio riu marenda maritwa ma andu aya 1,000 macabithio kuri muingi niguo kumenyeke ni aya mararihwo guku magiteta na kuga namba ino ni nini ukiringithania na Kenya aria manahutio ni mirurungano kuona kuringana na ithabu riao marauga namba ino ni makiria ma andu 4,000. Hatutakaa chini waende wafidie watu wao, ndio sababu hawajachapisha sajili rasmi ili Wakenya wajue nani kweli alipigwa risasi, nani kweli aliuawa, na nani kweli alitekwa nyara. We don't want to have situations where someone who is not a victim of anything getting 2 million for nothing. Igoro waguo ni marenda kumenya njira iria irahuthikire niguo Kenya ya 1,000 merikane no tu makurihwo na igoro wa marihi ni makinya mariku mekuerwo aria matabanirie ngero ici. We must see accountability and justice, and that should begin with the director and where the directives have come from. So all of the chain of command that has been a part of committing these atrocities and that should immediately be held accountable. This compensation is not an acceptance of the state excesses. Hoho wa Kenya ya marenda President Ruto ahoe urekeri kuri bururi wothe na wona arikia ete aria mahutirio ni mirurungano thingira-ini wa iregi na wa mahoe urekeri. Apology can erase the bloodshed, trauma and pain inflicted upon families whose only crime was exercising their constitutional right to peaceful protest. That vague apology is not accepted. Well, you have apologized to the state openly. Please call us the victims to apologize to us. For 2 years tumekuwa tukisafa sana kitafuta watoto wetu, kama sisi hatujaipata mpendo wetu mpaka wa leo. Mwerekera-ini wa kiririkano kia Gen Z aria mateire mioyo yao tariki 15 mweri wa gatandatu mwaka wa 2024 andu ethĩ aya maugite ni makarũrũngana Jumapili ino na gacumbĩrĩ ka mirũrũngano ino ni tariki 25 mweri uyu turi. Vigils and demonstration shall be held every Sunday proceeding June 25th across the country. Igoro wagu a Kenya ya marenda maritwa maya mongererwo niguo makuruhanie a Kenya othe aria manahutio kwa muhiano ari mirũrũngano-ini ya maguta na ya kurerana waki wa ceceni ya Ebola na nyukie no wabata makiria makienda borithi matige kuhuthira hinya mukiriku hindi ya mirũrũngano. Hado ni Inooro TV gitago Gitonga wa Wambui. Watho wa kigina wa mwaka wa 2026 ni hindi urarĩrĩrio bunge-inĩ ya bũrũri thutha waguo gũtamanio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kigina arĩwe mũmbunge wa Moro Kimani wa Kuria. Atongoria mũng'ethanĩro arĩ nĩ hamwe na mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro makĩruta mahĩtia gũkũ arĩa marĩ thirikari-inĩ matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani wa Ichung'wa makĩũgathĩrĩria. Reke tũigue ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri. The chair has clarified that, and all that Honorable Ndindi Nyoro is doing is now to throw words as the chair and the speaker, because he cannot substantiate. And Honorable Speaker, I know people want to shout and mislead Kenyans on record, but we also have an obligation, Honorable Speaker, to set the record straight, just like the Honorable Ndindi Nyoro purported that there are roadside declarations on pay as you earn. And there is nowhere in our report or in the bill that pay as you earn was touched. But when the Cabinet Secretary appeared before this House last week, he did clarify that the proposal on pay as you earn is coming in a different proposal before the House to be considered by the House. And therefore, all this heckling, Honorable Speaker, you know I'm the last person to be dissuaded by hecklers. I know they have been instructed that they must be here to come and heckle. But you must use your brains and intellect to debate
not to come and shout aimlessly in the House. Use your brains and intellect to debate, not to shout. When you shout, Honorable Speaker, you are simply exposing to Kenyans just like the leaders who are misleading people out there. You are not utilizing your heads. Be upstanding. Honorable Wamboka. Honorable members, the time being 19:05 p.m. This House order. Honorable Kibagendi, Honorable Majimbo Kalasenga, we are adjourning the House, please. Honorable members, and the time being 19:05 p.m., this House stands adjourned until Wednesday, the 17th day of June at 9:30 a.m. Icio nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe cia ũrĩa kũrathiĩ na mbere mbunge-inĩ ya bũrũri rĩrĩ watho wa kĩgĩna ũrarĩrĩrio. Tũthiĩ na mbere na mohoro marĩa mangĩ tũkũharĩrie hwaĩ-inĩ ũyũ na George Otieno, Effenberg Wanyama na Melvin Alumasa arĩa nĩ ekũĩrwo njama-inĩ ya gũtharĩkĩrwo gwa kanitha wa All Saints Cathedral mekũhingĩrwo thĩinĩ thikũ 10 ciũkĩte athuthuria makorwo marĩkia gũtabania ũthuthuria wa cira ũyũ. Aya atatũ magwetanĩtio na gĩkundi kĩa Nyanake kĩoĩkaine ta chini ya mnazi na manyitirwo mwena wa Mathare North gũkũ Nairobi nĩ maabitha a borithi. Njenga wa Wambui nĩwe na ndeto ici makĩria. Andũ atatũ arĩa manyitirwo magĩkwĩrwo gũkorwo marĩ a gĩkundi kĩoĩkaine ta chini ya mnazi makĩgwetanio na njama ya gũtharĩkĩra kanitha wa All Saints Cathedral megũkorwo makĩhingĩrwo thĩinĩ wa thikũ 10 ciũkĩte ũthuthuria makĩria ũkorwo warĩka. Your Honor, the respondents herein were positively identified through the church's CCTV footages and were retrieved and analyzed by forensic experts from the National Forensic Laboratory at the DCI headquarters, Your Honor. Afitha wa ũthuthuria Karĩ Odhiambo erĩte igoti kwĩna itũmi njiganu ekwĩrwo nĩ mabangire gwetha Nyanake ingĩ na gũkinyanĩria tharĩkĩra kanitha ũcio. Your Honor, preliminary investigations have established that the incident was organized, it was well coordinated, Your Honor, and it was eventually executed by several individuals acting in concert with indications of prior planning, mobilization and facilitation, Your Honor. Maofitha a borithi maugĩte nĩ manyitĩte nduthi ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ĩmwe ya iria ciahũthĩkire ũthuthuria makĩria ũgĩthiĩ na mbere kwenjera ũma wa ndeto ĩrĩa ĩrerĩkana maya gũkorwo nĩ matũmirwo nĩ atongoria a kĩũteti. They violently disrupted an ongoing meeting, thereby causing panic, mayhem, destruction and breach of peace, Your Honor. The IO, the investigating officer, is granted 10 working days to conduct and conclude investigations as sought, with the respondents being detained at Kibra police station. The IO then should ensure, and this is important, that the investigating officer ensures and facilitates the respondents in getting in touch with their families and or ensuring that they get access to legal representation immediately if they have any. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri Raymond Omolo nĩ arutĩte ndũmĩrĩri na kuuga ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere na arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ mekuĩrwo makinya kĩwatho hatarĩ mũthutũkanio. Ngĩribotera Inooro TV, etagwo Njenga wa Wambui.
Mehango ya guthuthuria mere 8 iria ironekire itetwo mwingi ni ukinyanirio kuria mere iri ionekete gikuo kiumanire na guitwo nayo itatu gikuo kiumanire na kuringwo na kindu gituhu kiongo. Kuringana na muthuthuria wa thirikari wa mere Dagitari Johansen Oduor, mere iria itwaritwo irari mugwanja no ni kuonekete kiongo kimwe gitaratwarana na mere ino mugwanja. Mere ino ni gukorwo ikioyo ithimi cia DNA mbere ya gucokio mwena wa mwingi riria athuthuria marageria gucokia ciuria cia kiria gikoretwo gikiria kingi githaka-ini gia kaunti ya Kitui kuria mere ino ironirwo. Analysis of the bodies, they were decomposed significantly, all of them. Some with some parts of the body becoming skeletal, it means that they are becoming skeleton, some parts of the body. So when we finally did the autopsy one by one with my colleagues, we found that two of them were strangled. One of them we could always find the ligature still there on the neck, but the other one had just the mark of strangulation. One of them had a penetrating injury, a stab wound on the abdomen. Two of them had three of them actually had head injury. There were some signs of a blunt trauma to the head, and then two we are unable to ascertain what the cause of death. Because of decomposition, it was difficult to ascertain the cause of death. Mucirithania munene wa tene David Maraga uria urarugama agituro gia president arauga economy ya bururi uyu iri maruine akiuga magoti maria magatheketwo watho-ini wa kigina uria utamanitio bunge-ini ya bururi ni mekuhinyiriria a Kenya ona makiria. Maraga arauga arabatara miaka 5 tu eta president kurunga bururi uyu. Ikua wa Boshi ni aratariria. Akiaria ari nyumba-ini ya micemanio ya ufungamano guku mucii wa Nairobi, mucirithania munene wa tene David Maraga ni orotete thiri uria ugomeire bururi uyu, akiuga ni kurikio rarikia bururi irima-ini ria nduma ihinda twerekeire. Banks, instead of lending to the ordinary people, they find it more profitable, and they are not going to chase somebody, a kiosk owner, to recover the money they have lent to him. Maraga akiuga a Kenya mangikamuhe kamweke ga gutereba bururi uyu ni akanyihia ngombo iria ikoretwo igikombwo guku bururi-ini niguo kuiganania budget iria ikomeire a Kenya. Parliament is not serving the people, he's serving one person. You wait. See, the finance bill is there. Many people have protested against it. You wait, you are going to see it being passed. Maraga oho agiukirira tafarira nyingi cia thirikari iria ugite muoroto wacio ni kuiya mbeca cia a Kenya kuona inyitithanitio na aruna a hakuhi a President Ruto. Affordable housing, PPPs, as well as G2G importation of fuel, and embarked on mega projects, all geared to stealing from the Kenyan public. Gikundi kia atongoria athure kuma mwaho wa Linda Mwananchi makiuga magakorwo makinyita mbaru utongoria wa Maraga ta president mwaka-ini wa 2027 kuria nake mutongoria wa kiama gia PLP Martha Karua ugite kunyitanira niguo gukarehe uhotani. I looked at our political class and I could only identify one man who can champion that cause. And that's why I looked for you. I proposed your name to vie for the President of the Republic of Kenya. Do we have to worry about goons when we are leaving our houses? Has this become Haiti or worse? We need conversations. We are not helpless. There's something we will do to rescue ourselves, but we will have to be together. Ihinda-ini riu atongoria aya makiregana na mubango wa thirikari wa kuriha aria mahutirio ni ngahiha cia kuma mwaka wa 2017 makiuga mubango uyu uratabanio na ihenya niguo kuhithania maundu. It is not about the value of life. So what they are doing there, we completely disagree with it. It is the wrong way, and they will rush to do it because the 2 billion is in the supplementary budget. They have not published the list. Nobody knows who is there. There's no transparency. Hadoini ha Inoro TV.
Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Mũndũ ũmwe na ũrĩa nĩ abithaa wa ũthuthuria wa cioko cia wĩkinaĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, John Rioba, nĩ akuĩte na andũ angĩ 8 makagurara mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kayore na Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Nĩ mũtino ũrĩa ũhanĩkĩte thutha wa turera kũremwo nĩ kũnyita breki mũikũrũko-inĩ na kũgũtha ngari 6, ĩmwe ĩrĩ ya abithaa ũyũ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde OCPD wa Naivasha Wilson Sigei augĩte mwĩrĩ wa abithaa ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuo na arĩa magurarĩte magathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti mathibitarĩ-inĩ ngũrani erĩ mehatĩka-inĩ. OCPD ũyũ akĩhoya atwarithia a ngari gũtigagĩrĩra ngari ciao nĩ ikinyĩtie ikĩro cia gũkorwo ibarabara-inĩ nĩguo gwĩthemana na mĩtino ya mũthemba ũyũ. The officer who was on his way to Nairobi unfortunately tried to move to give way for the vehicle, the lorry which was under, it was out of control, but it was, unfortunately, it rammed onto him and several other vehicles. And the other persons who were injured are under medication in Naivasha Hospital, others in Nairobi, Aga Khan Hospital. We have the unfortunate incident that happened yesterday. That is a traffic accident that happened in Karai area. And if you have been keen on the stories of traffic accidents in this country, you note that several people have lost their lives in Karai because of the nature of that road. The whole safety of all vehicles on the road largely depends on the driver. So at all times, the driver must ensure the roadworthiness of the vehicle before engaging the driving along the road. Because largely a vehicle which is out of control really make risks to all other persons on the road. Atongoria kuma kaunti ya Nyeri nĩ morĩtio mateanĩria ngũrani ciao cia kĩũteti na ũtongoria nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere kuma kũrĩ thirikari. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro Ndagĩtarĩ Caroline Karugo nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga na thengia wa gũkorwo anyitaga mbaru ngwatanĩro ya Azimio hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. Maũndũ nĩ macenjirie na akĩingĩra thirikari-inĩ ya President Ruto nĩgetha gũtwarithia na mbere kĩoneki gĩa President. Theuri wa Bogo ena ũhoro makĩria. Nĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyarifo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri Town mũthĩ wa kerĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro na kũrĩa kũmũ Ndagĩtarĩ Caroline Karugo aheanĩte ũhoro ũyũ akiuga Nyeri ĩkoretwo ĩgĩtigwo na thutha nĩ mbara na ũtiganu wa kĩũteti, kuona ona rĩrĩa atungataga ta mũnini wa gavana wa Nyeri ndahotire kũruta wĩra nĩ gũthinĩkanio nĩ ũteti. Ariũ maitũ aya me thutha akwa na atongoria aitũ twendete ni undu wa ũgima ũrĩa monanĩtie nĩ mũĩ tondũ ndanakorwo ndĩ gũkũ ndĩ deputy governor wa Nyeri ngageria kũrehe mũradi ta ũyũ ũkahũrwo gĩsiasa ũkorĩra na worĩra ti ateti makoragwo morĩire nĩ ciana citũ nĩ andũ aitũ nĩ ikaria gũkũ makoragwo morĩire. Koguo atongoria aitũ rĩrĩa ndamerire nĩ thiĩte handũ ngarigariga mũrango na ngona mbeca ingĩũka gwĩka kaũndũ thĩinĩ wa cukuru ĩno mahĩmbĩirie na makĩnjĩra Karo witũ nĩ ũreka wega. Akĩaria thutha wa kũrugũria waki wa laboratory, Karugo augĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩguo ũgũtũma kĩoneki gĩa President William Ruto gĩa gũkinyia bũrũri gĩkĩro gĩa Singapore gĩkinyanĩre na makĩria gĩthomo kuona gĩcunjĩ kĩa 25% kĩa bajeti ya mwaka wa 2026 2027 kĩraheirwo gĩthomo. Mũgathe William Ruto nĩ arĩ na kĩoneki gĩa gũtũma Kenya ihane bũrũri ũretwo Singapore, na nĩ njũĩ nĩ tũthekete mũno tũkarigwo Singapore nĩ kuuga atĩa, no arĩa mathiĩte Singapore nĩo makwĩre atĩrĩrĩ ciana cia Singapore nĩ cikoragwo ciĩ na labu teno tũrĩ gũkũ tũkĩgeria gwaka ũmũthĩ. Nyari yake kĩnyitwo mbaru nĩ
mbunge Duncan Maina Mathenge wa Nyeri Town, Njoroge Wainaina wa Kieni na Wambogo Wainaina wa Uthaya makiuga urumwe niguo muthingi wa uthi wa nambere na ukuria wa matura. Ani ngauga tuige macindano maitu ma tondu ni ndirenda gukaneneha thirikari-inĩ ĩno ĩngĩ mwaka ũyũ ũtigaire rĩ no tũrutĩre andũ wĩra na hinya kũringana na indo iria iroka irahĩtũkĩra moko-inĩ maku ta mwandĩko wa thirikari ona maũndũ marĩa mangĩ ũrahota gwĩka ta mũndũ kĩũmbe kumanagia na arata arĩa ũrĩ nao. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta atongoria makĩruta wĩra hamwe tũrĩa tũraruta wĩra hamwe nĩtuoneka tũrĩ team na tũngĩthiĩ mũrĩ andũ aingĩ mũgĩthiĩ gwetha indo nĩ mũthikagĩrĩrio mũno na tugetha guthie twaikara thi nitwara mathina ma Nyeri inigenu tukona Nyeri thina uri kuo wothe nitunyitanite wega muno na tukarehe uteithio utangirahotekekire korwo ni mundu morethaga no tunyitanite we have done it so well na nituthiite wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Thengio muno Theuri wa Bogo, nĩ riboti yaku kuma kaunti-inĩ ya Nyeri. Tũkwamba gwĩkĩria mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu. Tũgĩcokereria President Ruto kuga kahinda ka mũgambo wa Afrika gũthikĩrĩrio nĩ gakinyu. $30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha. Amesema withdraw na kulipa ni foul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari. Amweka defender chini. Inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari. Refa amepuliza. Imetumwa. Imepita wall. Imeingia. Inakuwa goal! Madane. Tumageredi from bank na pesa link. Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya gharama. Downy mpya, Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini. Boss, chakula ya kuku imeisha yote. Nilinunua kilo 25 asubuhi. Hiyo wamekula yote. Utachukua kitu kwa kanga manyoa. Utapigana na huyo kijana kwa sababu ya ubora wa chakula. Wewe unajua nini kuhusu kuku? Najua kuku wangu analala njaa na najua wewe hujalala njaa hata siku moja. Wewe Bugulu? Yes daktari. Kuna shida? Nanunua chakula lakini sioni faida yake. Chakula ya kuku kuja nikuonyeshe. Hawa kuku wote hawa wanampa mayai kila siku. Broiler ya wiki 5 iko tayari kwenda soko. Huyo ni mdogo sana. Ndio wadogo wamepewa lishe bora. Nimekuwa na mlaumu kijana wangu nikifikiria ati labda anauza chakula. Umesema ati inaitwaje chakula? Ni Joymax Animal Feed. Ndio. Joymax Animal Feed. Rudia ndo ni sauti. Okathika Institute of Business Studies Omothi ni uretha kothi ingiguteithia mieke-ini ya mawira. Tips College turakuhe kanya utakerira ga guthomera kothi iria toire wirireirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi nyingĩ irendeka thoko-ini. To guthie kirathi tu, ende kwina practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. Jehovah ne moreithi wakwa ireke doikieda jage ajara haga urethio inore nyekiduru akadogoria Kwegera Jehova niwe mureithi wakwa ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*414# na iguru na nioi ni agereire gutuhe riera tuhihie na nioi ni agereire tukorwo twina mitwe miega na agatuheri ni endaga tumwire thengi kwaria ma baby se hari undu wa bata ndireka na ndini umenye ni ndirarora rani ate ale gido ka advance ya kahwa kauga tikiri gakwa ala ni ndirahe umenya gaginya maundu makwa manyu
Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ ambĩrĩirie icera rĩake bũrũri-inĩ wa Faranja kũrĩa atanyĩtwo kũnyita itemi kĩgomano-inĩ kĩa G7 kĩrĩa kĩrehaga hamwe atongoria a ngathĩ ya igũrũ kuma mabũrũri matiganĩte magĩtongorio nĩ mabũrũri mũgwanja marĩa makoragwo makũrĩte na gũtonga mũno thĩinĩ wa thĩ. Kĩgomano gĩkĩ gĩtabanagio o mwaka na itemi rĩa kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa marahutia thĩ ng'ima, kũrĩa mwaka ũyũ kĩgomano gĩkĩ gĩtanyĩtwo kwarĩrĩria njĩra cia gũcokia thayũ mabũrũri-inĩ ma Israeli na Iran, kũnina mbara ya bũrũri wa Ukraine na Russia, o hamwe na kũmũrĩka rũciũ rwa mĩtambo ya AI thĩinĩ wa thĩ. Kate Muthoni ena riboti ĩno kuma Faranja. Taũni-inĩ ya Evian bũrũri-inĩ wa Faranja nĩkuo kĩgomano kĩa 52 kĩa G7 kĩratabanĩrio kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ, kũrĩa President William Ruto na mũtumia wake marĩkĩtie gwĩkinya. Amu President Ruto nĩ ũmwe wa atongoria arĩa manyitĩtwo ũgeni nĩ President wa Faranja Emmanuel Macron nĩguo kũnyita itemi kĩgomano-inĩ kĩu. Unaongea Kiswahili kidogo? Kidogo. Ninafanya kazi ubalozi wa Faransa. Okay. Wapi, hapa ama Nairobi? Nairobi. Ni kĩgomano gĩthaganagio o mwaka itemi-inĩ rĩa kũmũrĩka maũndũ marĩa marahutia thĩ ng'ima na kĩrehaga hamwe atongoria a ngathĩ ya igũrũ kuma mabũrũri marĩa makũrĩte mũno na matongu thĩinĩ wa thĩ, marĩa nĩ Amerika, Ngeretha, Faranja, Canada, Germany, Italy na Japan. We come here with very clear ideas. Number one, there will be 3 sessions. Session number 1 will be about forging new partnerships, international solidarity that is going to inform the new world order. We are also going to be discussing development. And finally, we're going to be discussing about technology. Mabũrũri marĩa makoragwo rungu rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri EU onamo nĩ manyitagwo ũgeni kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩguo gũcangĩra harĩ kũmũrĩka maũndũ megiĩ ũteti wa thĩ o hamwe na ũtonga na thũgũri ya kĩmabũrũri, kũrĩa mwaka wa mabũrũri ma Kenya, Brazil, Egypt, India na South Korea manyitĩtwo ũgeni na njĩra ya mwanya nĩ President wa Faranja nĩguo kwandandũra ũiguano wa mabũrũri macio. I am very clear that we will live here tomorrow with number 1, our position having been understood, and number 2, having concrete proposals on how Africa can access concessional resources, Africa can contribute its assets to global growth, and number 3, whether it is energy transition, whether it is food security, whether it is labor mobility, or whether it is building a bigger market, Africa will have a say. Kĩgomano-inĩ kĩa mwaka ũyũ atongoria matanyĩtwo kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte ĩndĩ magwĩkĩra na njĩra nene ciĩgiĩ gũcokia thayũ mabũrũri-inĩ ma Israel na Iran, kũnina mbara cia Ukraine, kũiganania na kũgacĩrithia thũgũri ya kĩmabũrũri o hamwe na kũmũrĩka rũciũ rwa mĩtambo ya AI thĩinĩ wa thĩ. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ President William Ruto nowe mũtongoria wa gĩtarũ kĩa Afrika ũnyitĩtwo ũgeni na atanyĩtwo kũmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa makonainie na Afrika ta ũigithia na wonjoria, mĩeke mĩega ya ũrĩhi wa thirĩ, ũhĩmbĩria wa mĩtambo ya AI o hamwe na ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie. We must sort out the issue of access to concessional resources to unlock the potential of Africa. We must sort out number 2, that Africa continues to borrow from the international community at significantly high interest rates, even higher than comparable economies everywhere in the world. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia motungata ma inua jamii marĩa maheagwo andũ akũrũ na ciana cia ndigwa, thirikari nĩ twarithĩtie na mbere mĩhang'o ya gũthũrima werũ register ya andũ arĩa magunĩkaga na mũbango ũyũ. Ũthũrimi ũyũ wa register ũrakuruhania kweherio kwa marĩtwa ma andũ arĩa makuĩte hamwe na gũthinga mahoro marĩa mangĩhũthĩka gũthoga marĩtwa ma andũ arĩa mabatiĩ kũgunĩka. Nĩ mĩhang'o ĩkinyĩtio kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa ũgitĩri wa mũingĩ Joseph Mutari, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi egũtarĩria. Mwaniki Chief Alcala
niguo guthinga mahoro na kugacĩrithia motungata ma Inua Jamii itemi-inĩ rĩa gũtungatĩra arĩa magunĩkaga na kĩgĩna gĩkĩ. Thirikari nĩ ĩrathũrima werũ kũhĩtũkĩra mitambo ya kĩrĩu register ya arĩa magunĩkaga. Nimekuja hapa na hii timu ambayo iko hapa tuwasajili ili na wao tuombe rais wetu kama anaweza kutuongezea fedha kidogo ili watu wa Olkalau wao wanapata kama wale wengine. Tutakuwa tukiongezea namna hiyo tukienda, maana wale wametoka katika hiyo program Mungu amewachukua, basi tunahakisha tumerudisha tena wengine katika huo mradi ambao ni wa serikali. Tukite nigetha twaranirie na nigetha tasio riu matakiritwo in the program tuonekana ni tukumwikira in the program na nigetha tuhote guthie na mbere kumuriha. Ithuĩ wĩra witũ koragwo nĩ kuheo mbeca nĩ thirikari na ithuĩ tukamutumira na nĩ twamũrutire kũrĩa bengi-inĩ, rĩu ithuĩ tũtimũrĩhaga thimũ-inĩ. O gwakinya mweri 5 mũkona kĩ ka message etiguo. Serikali inatupenda, kama haitatupenda haingetujali. Policy ambayo tunaenda nao is leaving nobody behind. Tusibakishe mtu yote nyuma, vile His Excellency the President amesema. Kama ni mzee, kama ni mtoto, kama ni kina mama, so that nobody is left behind. Na kazi ya serikali ni moja tu, kufanyia wananchi wake kazi. Mwandiki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri wa mũingĩ Joseph Motari marĩ nao Director Moses Kamau matongoretie mĩhang'o ĩno taũni-inĩ ya Olkalau na kũnyitwo ũgeni nĩ komishina wa Nyandarua Abdirazak Jardesa na kwĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari kũgacĩrithia motungata maya. Nĩ motungata magathĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa andũ akũrũ arĩa magunĩkaga na kĩgĩna gĩkĩ, makĩũria thirikari kũrũnga mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩguo kũmanyihĩria gĩtangĩko gĩa gũkinyĩra mbeca iria mathukagĩrwo cia Inua Jamii. Kwa hii mradi na ile miradi ingine yote tangu rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto achukue, mumeona miradi vile inatembea mbio mbio. Mumeona nyumba affordable housing zinasonga. Kila mtu wa serikali sasa ako mbioni kuhakikisha ya kwamba asibaki nyuma, ili mradi ule amepewa ahakikishe ya kwamba ametimiza huo mradi. Nĩnjũĩ kwĩrĩ na andũ arĩa moyaga mbeca cia ciana matirĩhĩtwo mĩeri ta ĩrĩ ũguo, nĩguo? No mũtikaigue mwĩna wasiwasi, mbeca cianyu no mũkũrĩhwo, no kaũndũ kanini tu, no nĩgegwĩka atĩa? Nĩ mũkũrĩhwo, mũtikaigue mwĩna wasiwasi ona hanini. Ngiribota Inooro TV kuma Olkalau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Alafu baadaye tũgĩcokereria na onjoria a Jua Kali kũrũrũngana Embu magĩtetia ungumania. 30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha, amesema kuidraw na kulipa ni foul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari, amweka defender chini, inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari, refa amepuliza, imetumwa, imepita wall, imeingia, inakuwa goal! Madene tumageredi from bank na pesa link. Mimi kama IC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa, hakuna shida. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri. Ni Ariel Liquid kwa mashine za kufulia, huondoa madoa sugu kwa mosho mmoja. Mwiroreri gũkũ nĩ kwa Fahari Homes na twĩna tata wa Ndusura kaĩ wĩ gũkũ Wakabrinyo ndĩ gũkũ ma no reke nyambe nyendie mũgũnda ũyũ nĩ sawa Wakabrinyo kaire tugathaka ndũtige gũtindo haha ũkĩnogithia tũtithie ũnyonie buroti icio itigarĩte na niona nyonjigĩrĩre ciothe na niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ Fahari nĩ njigagĩrĩra ĩni gũtirĩ mũndũ tarenda gwaka gũkũ Jujafa tarora ũyũ na ũyũ nĩ maneiba nangĩ no maroka na rĩu we nĩ wocereirwo gũkũ nĩ Jujafa o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja stage mathukuru maĩ thitima na mathibitarĩ ciegoko na thogora nĩ kuma 499 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Max Naivas Building 3rd floor office number T7. That girl strip you keep talking about,
Yeah, this is it. 3 nights in Diani from 37,000 Kenyan shillings via SGR. And low season is actually the best time to go. Walking barefoot, taking photos, laughing, those small moments that just happen. Spend the day how you want. By the pool, at the beach, just enjoying the space and each other. It's not even about doing too much. It's the kind of memories you carry with you. Let's make it out of the group chat this time. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Angekorwo Ngai uria wombire thi na iguru na niwe ni agereire gutuhe riera tuhihie na niwe ni agereire tukorwo twina mitwe miega na agatuheri ni endaga tumwire thengio ri what about a human being. Ririkana onawe muonere ucio waku wa maundu no utume wonanie na utume mundu ungi ahote na kugia gucokia ngatho iyo. Wega tondu ni twacokereria magana ma ahũri a biacara a sekta ya jua kali thĩinĩ wa kaunti ya Embu ni matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ magĩtetia ũtongoria mũthũku wa sekta ĩyo na ũgai na wendia wa iwanja cia kũrĩa marutagĩra wĩra. Marauga ndeto ĩno ĩkoretwo ĩkĩmararaka kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu na ona mateta matikoretwo makĩheo kĩhonia. Dennis Fudi nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Embu. Ni avuli biashara sekta ya jua kali tauni ya Embu mesurito ni marakara makendikithio tongoria wa sekta yo twikwa kuma wa visiri nyondo wa ungumania karamao magetwara nginya wa visiri cia ruvongero kura matambiashara nini rwa msea magetetaga ni ugai na wendio igwanja cia kuria marutagira wira munde twatwikare twanyita rivoti ofisi ya ego mbere andro atari andro iri athatu ni marasemanitie bandu makivesa na taito kana tolisi twa bandu mundu angekara ni umwe aone ta mpererezi na twikane na thiguo na nakora andro over andu magana mairi magitwikane akuvotora tathoriko tu na ni omunde na makamuno tokite guko ofisi ire twegwe kwena igwanja iraga wanju akari na ofisi ndese ni umwe wao na na twathurirwe nao uva wakwaga mavitha ruvongero wa msea ni matwikire akwerekeria mururungano wao session ya Vorithia Embu West kuria matwikire akwarirwo ni munini wa county commissioner na mavitha thirikari ya county ya Embu. Tuwe cooperative tushirikiane ndio tuweze kupata hii suluhisho kwa sababu imechukua muda sana. Si ndio? Najua hata nyinyi hamwezi kuendelea na kazi kwa kama hamjajua vizuri mumesimama pande gani, si ndio? Ujue either umepewa hiyo title ama hujapewa title haikusaidii sababu hatujauzishwa mambo ya kufanya nini? Kugawa mashamba. Wanakuna yogone marateta ni gucerithirua kwa ithurano cia kuthura utongoria muceru kuona makoretwo magicietia gwa kavinda ka miaka 2 riu twandamana nundu akorea kuvewa muthenya wa kithurano muthenya twandamanie 2024 mweri wa mugwanja nirio twandamanire na tukiruta ofisi iri ngoro twaruta ofisi iri ngoro tugithurwa ni county commissioner tax force twathurwa tax force kuma muthenya ucio nginya umuthi na amani kumana na itetari ya thurano thirikari ya Embu neranira ithurano icio ni gwikika rungu rwa mithenya 14 yukite. Vile viwanja pale inafaa ikuwe hapo jua kali. Viwanja haviwezi kupeanwa kwa ofisi. Vile viwanja vitapeanwa kwa jua kali. Sisi tunajua tuko wengi na hatuwezi pata sote, lakini kama kuna mtu anapewa tunajiuliza, tunajua huyu. Tukisema tunamjua akipewa tunafurahi. Notice ya uchaguzi inapeanwa 14 days ili muende muji pange. Barua ya notice inaanza kesho. Barua itaandikwa na chief officer kesho. Sipeane notice ya 14 days. After 14 days mkuwa mmejipanga kufanya uchaguzi. Vanduriva Inoro TV ni kaunti ya Embu ni Beta Dennis Fundi. Tugicokereria na mathako ma kurehe urumwe gutabanio Murang'a.
30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha, amesema withdraw na kulipa ni foul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari, ameweka defender chini, inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari, refa amepuliza, imetumwa, imepita wall, imeingia, inakuwa goal! Madene tumagereki from bank na pesa link. Beteka shira funyanya cia bere mwena wa arume na iretu rigine ya volleyball goko bururine igokoroshire weekend eno. Beteka ici ateteri agikombe kia rigi GSU magatindikana na Prisons Kenya, KPA monane na Kapu, Equity Bank magacemania na KDF na Ochema matukurane na Trailblazers. Mwena wa Nyarari Kenya Pipeline makaburana na Nairobi Prisons, Kenya Prisons mathake na Kenya Army, KCB monane na KDF, thigari cia DCI na matindikane na Post Bank. Arume magathakira